etagirira mbego ikimere agicoke agethe no ngige no cioke atagethete akauma ng'uru atari onaki muhandi ahanda netagirira mbego ikimere agicoke agethe no ngige no cioke atagethete akauma ng'uru atari onaki Kairirikana mishoro twanacora matanya twanandika twenawe vamuneji yoru mwaka uyu Ngai reke utwike wakwa wa irathimo Kairirikana mishoro twanacora matanya twanandika twenawe vamuneji yoru mwaka uyu Ngai reke utwike wakwa wa irathimo ndahoya Ngai unjehererie ngige ciothe niguo ngithereme ndige kuhacuna ndiume onaki thithino yakwa gituike oguni ndahoya Ngai unjehererie ngige ciothe niguo ngithereme ndige kuhacuna ndiume onaki thithino yakwa gituike oguni Kairirikana mishoro twanacora matanya twanandika twenawe vamuneji yoru mwaka uyu Ngai reke utwike wakwa wa irathimo Kairirikana mishoro twanacora matanya twanandika twenawe vamuneji yoru mwaka uyu Ngai reke utwike wakwa wa irathimo ona kuri uguo kiria ndinakio nowe uhete amukira goci nimwe cia irathimo ciaku nyingi na ndingithura igaitirika ona kuri uguo kiria ndinakio nowe uhete amukira goci nimwe cia irathimo ciaku nyingi na ndingithura igaitirika Kairirikana mishoro twanacora matanya twanandika twenawe vamuneji yoru mwaka uyu Ngai reke utwike wakwa wa irathimo Kairirikana mishoro twanacora matanya twanandika twenawe vamuneji yoru mwaka uyu Ngai reke utwike wakwa wa irathimo Kairirikana mishoro twanacora matanya twanandika twenawe vamuneji yoru mwaka uyu Ngai reke utwike wakwa wa irathimo Kairirikana mishoro twanacora matanya twanandika twenawe vamuneji